methaĩte na ihato na indo cia gũtheria marĩa matũrigicĩirie. Arutwo a thukuru wa Karatina wa airĩtu marokire thibitari-inĩ ya mũingĩ ya Karatina. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, mũtaratara ũyũ wa gũbacĩrĩra ũtheru thibitari-inĩ ũyũ marĩ wambĩkaga kaingĩ, nao arigiti makamarĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. They give talks on sexuality na health. Na tukona ati no tukorwo tutire na mbeca kana na kindu kingi tungihota kurehe no tuhote kurehe our time and the few resources twinacio nigetha even more so tuhote touch on the lives ya patients nginya ya mari guku. Arutwo nao makĩgĩa na kamweke ga gũtarwo nĩ arigiti thibitari-inĩ ũyũ ũrĩa amwe ao mangĩtuĩka manathi kana arigiti thutha wa mathomo mao. I can see how the nurses out here are really struggling. People out here, like they have been in the hospital for like a long time and they really need our help. So we are here to help them, and make this community a better place. Nĩ mũbango thukuru wa airĩtu wa Karatina merĩgĩrĩire gũtabania maita merĩ o tamu, makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko kũrĩ thibitarĩ ũyũ, kuona nĩo marigitaga ciana ici. Nĩ ũndũ ũngĩ ũmwe ũgũtũma airĩtu aya aitũ hĩndĩ ĩrĩa mariuma thukuru nĩ magũkorwo mangĩinĩte skills cia mũtũrĩre, ta skills cia gũka hamwe makahota kũruta wĩra moima community-inĩ, makahota kujoin andũ arĩa angĩ. Aciari nao makoria mathukuru mangĩ mambie mĩtaratara ta ĩno nĩguo ciana cikagĩa na kamweke ga gũthoma kuma kambuni iria ingĩmahe mawĩra thutha wa mathomo mao. Amwe ao no mara interact ona makirutaga wĩra no mara interact na staff a thibitari na kerwo kiugo kĩa kũmũ encourage na kĩngĩtũma hihi acagũre gwĩka course ĩmwe ya icio iria ciĩ gũkũ thibitari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.